Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikore mugeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thegiri waini na fraternity ya gospel artist oho na Kikuyu celebrities ni matugwo ni ndeto iria cia matigana kiha kinene amwe magithie to their personal social media accounts kurekereria ndumiriri ciao cia kiha kurumira ndeto cia gikuo kia umwe wao mwini wa nyimbo cia kugoca Ngai urowekaine na nyimbo ciake njega muno iria rainaga oho na kunyitanira na aini magongona-ini mwanya mwanya gikuo giake gigitiga Kenya nao mena maithori maingi ngaru ya Junior oho na Karangu wa Muraya ario matigwo na igutha inene haria mathiete nenda-ini ciao kuonania ithenya riria muini uyu atiga gikuo giake kiria giukite thutha wake gukorwo murwaru gwa kahinda karaya na ndwari iria icungiriirie kuhuruka gwake muthia cancer riu o ringi ikigutha na gukua muini uria rutagira na kunyitirira andu na njira nene na itanakoni uria aini merutire gucakana na family ya muini uyu mumemerekia wa ceceni ya radio ya Kameme FM ni ta muthoni wa Kirumba aka Baby Top uria utabanagia show ya Canjamũka ni atiga andu na Kenya megegeire muno na mathamitie tunua twao thutha wake kurumana ciugo njuru piu irumi iria cirauma kirirembekia mwaki mutambo-ini wake wa Facebook na muthoni wa Kirumba aritie ciugo ici thutha wake kurakara na kuhiukirwo ni undu uria ugite ni murumiriri umwe wake kurumana nenda-ini ciake muthoni agithie na mbere kwanika mbica cia mwanake uyu akiuga atuike kionereria kia andu aria marumanaga nenda-ini muthoni akimwira Stephen Njoroge ukuwe funzo kwa wale watu uingia kwa pages za wenyewe kutukana na mwana pari athiete na mbere kumuruma urupio akimwita kigogo oho na mashabiki makiumiria gukumithia giko kiu kia muhuthiri uyu wa nenda na gikiro kinene na riu wa Kenya nao matigitwo na ruo na kiha thutha wa muini uyu uroikaine ta Anne Maina kuma Nakuru County kuhuruka kumana na kurwara murimu kimiri wa cancer haria aini meyumiritie gucakaya hamwe na arata na andu a nyumba yake muini ngaru ya Junior ari urari wa mbere kurekereria ndeto ici akiuga RIP Anne Maina Nakuru gospel artist you have fought a good fight onake presenter PK Karitei akiuga huruko horo murata wakwa Anne Maina ti kawaida muthenya umwe cancer no igakua RIP Karangu wa Muraya onake akihutio ni ndeto ici haria augite sad that cancer has taken away our sister Anne Maina from Nakuru may you so rest in peace sister ndeto cia kiha iria ihutitie ngoro cia andu aingi muno Kezia wa Kariuki onake agituma ndumiriri yake ya macakaya haria ugite wa arohuruka horo Santa Isaac uria ni shabiki wake akiuga can't believe you are no more crying emojis nyingi akiuga huruka horo Anne Maina ona ithu tukiuga pole sana kuri arata family yake oho na mashabiki make mahinda maya maritu maragerera tukimahoera thayo wa Kristo huruka horo Anne Maina. Kikuyu Daily News, subscribe.